Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Monene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno Nanjira emwe ugasihurunja nanjira mugwanja munene waita niwende hokera nigeretie ninemetie mone nigeretie ninemeto
Njata ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
hokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria na wewe, tukitamani kuelekezwa na wewe, tukitamani kupiganiwa na wewe. Tuelekeze kwa sababu wewe ni mwema, tuelekeze kwa sababu wewe ni mwaminifu, tuelekeze kwa sababu wewe una uwezo, wewe una nguvu na unatenda mambo makuu, unatenda mambo ya ajabu. Mungu wangu, asubuhi hii ya leo Baba yangu, tunanena juu ya ushindi wako, tunanena juu ya uaminifu wako, tunanena juu ya ukuu wako na juu ya matendo yako makuu na matendo ya ajabu. O Bwana wa mabwana, uhimidiwe na utukuke Mungu wangu, uhimidiwe na uheshimike Bwana wa mabwana, uhimidiwe na utukuke Jehova Jire. Riba shakabaganda rima yantarabozaya riba shakabaganda. Tomba nguvu na uwezo wako, tomba uwezo wako Bwana wa mabwana. Tuelekeze kwa sababu wewe ni mwema, tuelekeze kwa sababu wewe ni mwaminifu, tuelekeze kwa sababu una nguvu, wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu asubuhi ya leo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu, urabashakabaganda rima yantarabozika rima yantarabobozaya. Rucinirwo muthenya wa umothe tugitungana hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, twerekereria harĩ we Jehova, twerekereria wega-inĩ waku Ngai, twerekereria tha-inĩ ciaku Ngai, twerekereria wagĩrĩru-inĩ waku Jehova, twerekereria wĩhokeku-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩambararĩtio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twoiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, twoiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio, twoiga nĩ wagĩrĩire kũnenehio mũthĩnjĩri ũrĩ tha, twoiga nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ambarara kĩgongona kĩama, ambarara kĩgongona gĩtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrũgama ithenya-inĩ rĩa gũtungata rĩ. Ndetĩria ngoro yakwa hinya, ndetĩria ngoro yakwa hinya, ndũkae gwĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ gũtungatĩre na kawaida, kutungatire na horo wa gukumenyera, kutungatire na kuona tari yo mutugo, kutungatire na kuona tari yo muhaka. Noreke rũcinĩ rwa ũmũthĩ menye na ndaũko mũtũra muoyo atĩ nĩ tha ciaku Ngai, menye na ndaũko mũtũra muoyo atĩ nĩ wagĩrĩru na wĩhokeku waku, menye na ndaũko mũtũra muoyo atĩ nĩ wĩhokeku waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa kĩgongona
ihũrĩtwo nĩ hinya ndagũtĩĩa kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Every kind of demonic attack urabashakabaganda rimayantarabobozaya rimashakabaganda rimayantarabozia. Nimekuja kinyume na vita vyote vinaweza kuinuka. Nimekuja kinyume Urabashakabaganda rimayantarabobozaya rimayantarabozaya ribashakabaganda. Bwana wa mapwana, every kind of demonic attack rimayantarabozaya ndari ya hinya wako Ngai, ndari ya ũhoti wako Ngai, ndari ya kĩrathimo gĩaku Jehova, ndari ya ũgitĩri waku Mwathani, ndari ya ũtorania wa Ngai witũ, ndari ya kĩrathimo kĩa Ngai witũ, ndari ya hinya wa Ngai ũyũ witũ, ndari ya ũtorania wa Ngai witũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mbara ciothe ikĩarahũka nĩcio ndaciũkĩrĩra, nĩcio ndaciagĩra kĩene, nĩcio ndaciharagania, nĩcio ndaimomora in the mighty name of Jesus Christ. Urabashakabaganda goita maguta maku matheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona nja ya kĩgongona gĩkĩ, kuma rĩingĩrĩro rĩarĩo ũtũũra muona mwene hinya. Ndetia thakame yaku, ndetia rũirigo rwaku, ndetia ũtorania waku, ndetia hinya waku Jehova. Rima shakabaganda rabozaya rimayantarababazikabaganda. My God and my Father, have your way Jehovah God, have your way mighty man of war, have your way El Shaddai, have your way Jehovah Rapha, have your way King of Kings, have your way Jehovah God. Rima shakabaganda, Rima shakabaganda, Rima Shakabaganda, Riba Shakabaganda, Riba Shakabaganda, Riba Shakabaganda. Oh my God and my Father, oya ithenya rĩaku Jehova, oya ithenya rĩaku Mwathani, oya ithenya rĩrĩa rĩagĩrĩire, oya ithenya rĩaku mũtũũra muoyo. Tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai, tuelekeze kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Rima shakabaganda rabozaya, Rima yantarababazikabaganda, Rima yantarababazia, Rima shakabaganda rabo, Rima yantarababazia. Nanena nguvu na uwezo wako, nanena baraka zako, nanena ushindi wako, nanena wako, nanena ukoo wako. Urabayantarababozia, Rima kantarababazaya, Riba shakabaganda, Rima yantarababazia. My God and my Father, my God and my Father, have your way El Shaddai, have your way King of Kings, have your way Jehovah Rapha, have your way Jehovah God. Rima yantarababazaya, Rima shakabaganda rabozaya, Rima yantarababazikabaganda. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Twarĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, twarĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova, twarĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku mwene hinya, mwene ũtugi na mwene riri, mwene thayũ na mwene ũhotani. O ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, ndaiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, ndaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, ndaiga nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, tũthamakĩre kĩgongona kĩa ma, tũthamakĩre kĩgongona ero, tũthamakĩre kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, tũthamakĩre kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra.
uthamakire kigongona gikaga maundu mega, kigongona gikaga maundu tugio, kigongona gicenjagia na gikaga. Niwe twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciako, niwe twerekereria wega-inĩ wako. Instrument tũrĩhũthĩra in terms of microphone, mũtũra muona mwene hinya, ndaciarĩria thayũ wako, ndaciarĩria wega wako, ndaciarĩria ũtugi wako, ndaciarĩria wĩhokeku wako. Ndandĩkĩra instrument icio zitatumika katika hali ya gũkwambararia na gũkũgocithia. The mighty name of Jesus. Instrument iria turahũthĩra rĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndandĩkĩra mũtũra muoyo ici irahũthĩka na ũndũ wa kũgoca rĩtwa rĩaku, na ũndũ wa kwambararia rĩtwa rĩaku, na ũndũ wa kũnenehia rĩtwa rĩaku. Wĩini ũrĩinwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mũtũra muoyo twaũndedicate na kũrĩ we. Ihoya rĩrĩ hoyo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, twarĩ dedicate na kũrĩ we, in the mighty name of Jesus. Rima shaka baganda rabozaya, rima yantara babazaka baganda, rima shaka baganda rabozaya. My God and my Father, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ mũtũra muoyo rĩ, acha isiwe ni ibada ya kawaida, acha isiwe ni ibada kama ibada nyinginezo, lakini acha kuweko na utofauti, acha kuweko na utofauti ndani ya ibada ya mchana wa leo. Acha kupatikana utofauti, reke kuonekane ngũrani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke kũgĩe na ngũrani na ciumia iria ingĩ Mwathani, reke igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgĩe na ngũrani na magongona marĩa mangĩ mothe manarutwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Reke igongona rĩrĩ mũtũra rĩgĩe na ngũrani na magongona marĩa mangĩ mũtũra muoyo manambarario na manarutwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuondole tu kawaida Baba yangu, tutigithũkania na roho wa gũkũmenyera, tutigithũkania na roho wa ukawaida, tutigithũkania na roho wa kuona tarĩ o ona kuona tarĩ o mũtugo, tutigithũkanie mũtũra muoyo. Rima shaka baganda, rima ya Rababazika, Rimayantara Zaya, my God and my Father, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, amera tũrahũthĩra mũtũra muoyo nĩcio twacarĩria ithenya-inĩ rĩa kũhunjia kiugo gĩako, ithenya-inĩ rĩa gũtwara ndũmĩrĩri yako, ithenya-inĩ rĩa gũkinyia ndũmĩrĩri yako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria wega wako Ngai, twaria tha ciaku Mwathani, twaria ũnene wako Ngai, twaria ũgitĩri wako Ngai, twaria ũtũũrani wako Ngai, ndaria irathimo na hinya ndaria ũtugi mwerũ Jehova rĩera-inĩ rĩrĩ, magongona rĩrutĩirwo matarakũgocithia ona mataragũteithia, nĩmo ndamagĩra kĩene, nĩmo ndamang'aũrania, nĩmo ndamaharagania, amathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega wako Ngai, ndaria ũtũũrania wako Ngai, ndaria kĩrathimo gĩako Ngai, ndaria hinya na ũtugi wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima kabaganda, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania mũtũra muoyo. Harũrũka na ũndũ wa wega wako Ngai, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku Mwathani, harũrũka na ũndũ wa wĩhokeku wako Ngai, harũrũka na ũndũ wa wega na ũtugi wako mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ndarĩ ambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩ nenehia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩ tũgeria rĩĩtwa rĩaku, ndarĩ goca rĩĩtwa rĩaku, ndarĩ ambararia na kũrĩ nenehithia rĩĩtwa rĩaku
Niye waritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi wako. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciako. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru wako. Asubuhi hii ya leo Baba yangu, Orima Shakabaganda, kanisa tukiwa katika hali ya uombezi, our intercessory asubuhi hii ya leo, ninapomwalika mchungaji Mwangi aendelee katika kipindi cha uombezi, na ninajua tutabarikiwa na Mungu wetu kwa dakika hizo ambazo zimesalia kama 20. Jiachilie tu mbele za Bwana. Nena baraka na uwezo wa Mungu wetu. Nena ukuu wa Mungu huyu. Nena baraka na ushindi Mungu huyu wetu katika jina la Yesu Kristo. Aliyehinya mwero, aliyotugi mwero, aliyethashia Ngai uyu wito, aliyotorania wa Ngai uyu wito, aliyekirathimo kia Ngai uyu wito, haragania magongona magio mothe, haragania uruogio wothe, haragania thugundo ikio ciothe, haragania mibango ikio yothe iria thugunditwo na ikaharĩrĩrio ni uria mũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Riba Shakabaganda, Rima Yanta Tarababazaya Babo Santara Babosha Rika Baboliandara Babu. Sante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu, pokea heri na heshima zote. Uinuliwe Bwana wa mabwana, tunalibariki jina lako, tunarinua jina lako, tunarihimidi jina lako Bwana asubuhi ya leo, kwamba umefanya iwezekane kuiona siku hii ya leo, na hata Bwana wa majeshi kuunganika katika nyumba ambayo imeitwa kwa jina lako. Tunakutukuza Bwana wa mabwana, tunakuhimidi mfalme wa wafalme, tunainua jina lako Jehova, tunakuheshimu Baba wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni jana na leo na hata milele. Hakuna aliye kama wewe Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Ramashara babantari babozia limishia rababozara bakanta. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, tuendelee kuishusha mbingu na kualika uwepo wa Mungu pamoja nasi mahali hapa katika jina la Yesu. Kualika nguvu za Mungu pamoja nasi, kualika roho wa Mungu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana pasipo nguvu za Mungu hatuwezi, pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu hatuwezi, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbingu nchi, katika jina la Yesu Kristo, tunaalika nguvu zako mahali hapa, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, tunaalika utembezi wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, ukatembea ukajidhihirishe kwa watu wako Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo. Wanapounganika mahali hapa kwa ajili ya jina lako Bwana Mungu wa majeshi, uwepo wako ukaweza kuwa juu ya kila mmoja, nguvu zako zikaweza kuwa juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wako ukaweza kuwa juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Mungu ishie milele. Hakuna aliye kama wewe Bwana wa mabwana. Ora mashara babantare bebezia rikabaramandare rabashia rababashaya rabakunta. Tunataka tukaweze kutakaza hali ya hewa iliyo juu yetu na hata hali ya hewa iliyo katika eneo hili katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu Mungu ametupa nguvu na mamlaka, tukateke nyara kila nguvu za giza na kila pepo zinazotawala juu ya anga, ili Bwana akaweze kutupa anga iliyo wazi, akaweze kuachilia nguvu zake na uwepo wake pamoja nasi katika jina la Yesu. Na kila roho ikaweze kuwekwa katika utiivu wake Bwana
katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbingu na nchi, tunatakaza anga yetu siku hii ya leo, anga ya mahali hapa Jehova, na kuzingira mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunateka nyara kila pepo, tunateka nyara kila nguvu za giza zinazotawala juu ya anga na hata zinazotawala chini ya asilia hii Jehova God, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, chukua usukani, chukua usukani Jehova God, katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kutawala Bwana wa mabwana. Tunatiisha kila roho, tunatiisha kila nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunainua ulinzi wako Jehova Mungu, tunainua ulinzi wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, juu ya wale ambao wako tayari ndani na wale wako nje, hata wale wako jiani wakisafiri kuelekea mahali hapa Jehova Mungu. Tunainua ulinzi wako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Utawala wako ukaweza kuwa juu yao, nguvu zako zikaweza kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Usalama wako ukaweza kuwa juu yao, hata na neema yako ikaweza kuwa juu yao wanaposafiri kuelekea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Asante Mungu wa mbingu na nchi, asante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Na tukiwa katika hali hiyo, taka tukaweze kuwainua watumishi wa Mungu mbele zake Bwana. Askofu wetu pamoja na Reverend, tukawainue mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mahali walipo Mungu akawahudumie, mahali walipo Bwana akawatende mema katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, nataka kuleta askofu wetu pamoja na Reverend mikononi mwako Mungu, ukawahudumie na hekima yako, ukawahudumie na maarifa yako, ukawahudumie na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Jehova. Asante Mungu kwa ajili ya huduma ambao umeweka ndani yao. Tunaiweka mikononi mwako Bwana, tunaiweka wakfu mbele zako Jehova katika jina la Yesu. Wacha mkono wako ukaweze kuwa juu yao Bwana wa mabwana, wanapoliongoza na kulielekeza kanisa lako siku hii ya leo, wanapoendelea kufanya maandalizi ambao Bwana wa majeshi umewapa na jinsi ambavyo umewahudumia Baba, tunawaombea neema, tunaombea neema yako ya huduma, tunaombea neema yako ya uongozi wa kuliongoza kanisa lako, tunaombea neema yako Jehova hata juu ya mili yao wanapoitoa huduma Jehova. Tunaombea neema ya nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea ufunuo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Bwana. Watende mema Bwana, waonekanie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Taka tukaweze kuwainua wahuduma wote watakao hudumu mahali hapa mbele za Bwana, ya kwamba wanapotekeleza huduma isiwe ni huduma tu, bali iweze kuwa ni huduma iliyo na tofauti katika jina la Yesu. Iwe ni huduma ya sifa, iwe ni huduma ya uimbaji, iwe ni huduma ya mitambo, iwe ni huduma ya kuelekeza, iwe ni huduma hata ya ushemanzi. Mungu akaweze kuwatumia
Mungu akaweze kuwaelekeza, isiwe ni huduma tu huduma, bali huduma iliyo na tofauti, huduma iliyo na uguzo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Mungu kwa wale wote umeandaa kutoa huduma katika maskani hii, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni huduma ya sifa, isiwe ni huduma tu, bali kaweze kuwa ni huduma iliyo na uwezo wako, iliyo na uwepo wako Jehova, iliyo na uguzo wako Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Iwapo ni huduma ya uimbaji, isiwe ni huduma tu ya uimbaji, bali iweze kuwa na uguzo wa Mungu, bali iweze kuwa na uwepo wa Mungu na utembezi wako katika nyumba hii, katika jina la Yesu Kristo Bwana. O ramashara babura rikama masaya rebenteri babosai rikama maribikia rebabosanta rikabaranantiri rebayandere babosheka rikibiriendere rebaboshekere baboyanda shalala barakandiri rebayandere babosha. Ikiwa ni huduma ya nyimbo Jehova, isiwe ni kuimba tu, bali zikaweze kuwa ni nyimbo zinazohudumia mioyo ya watu, katika jina la Yesu Kristo, zinazoponya mioyo ya watu, zinazoinua mioyo ya watu, zinazotia nguvu mioyo ya watu, katika jina la Yesu, na kuwaleta katika uwepo wako, na kuachilia uwepo wako Jehova Mungu ukaweze kushuka mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asante Mungu wetu, asante Baba wetu. Ribalasha rebentiri babosaya rikamalandi ribiuseri andarabura. Hata wale wanaofanya huduma ya uelekezi, isiwe ni huduma tu ya uelekezi, bali kaweze kuwa na uguzo wa upendo wa Mungu juu ya wote wanaoelekezwa, katika jina la Yesu Kristo. Wakielekezwa mahali panapofaa, wakielekezwa mahali panapostahili, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Oh my God and my King, rimashori andari babasha rikababarandiri ribebeshe karababura. Pokea sifa na utukufu, pokea heri na heshima zote, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Uhimidiwe na utukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako libarikiwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Rimashara babandari babashikara baboyandere babosha. Hallelujah. Taka tukaweze kuombea kukutana kwetu kwa siku hii ya leo. Isiwe ni kukutana tu tukutane, bali kaweze kuwa ni mkutano ulio na tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna uwezekano mtu akaja na akarudi jinsi alivyokuja. Kuna uwezekano mtu akaja na akarudi bila kitu. Lakini nataka tukaweze kuomba ya kwamba kukutana kwetu kusiwe kwa kawaida, na yeyote ambaye anaingia mahali hapa asirudi jinsi alivyokuja, bali akarudi mtu ambaye amegeuzwa, mtu ambaye amebadilishwa, mtu ambaye amekutana na Mungu aliye juu, katika jina la Yesu Kristo. Roho yake ikaweze kuhuishwa
Kama ni yule moyo wake umeinama, Mungu akaweze kumuinua. Kama ni yule ambaye amevunjika moyo, akapate faraja katika nyumba ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Anayekuja akiwa mgonjwa, akapate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye amefifia, akapate kuinuliwa mara tena, akapate uvuvio mpya katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, yule ambaye amekuja akiwa na uzito wowote wa moyo kwa sababu ya yale ameacha nyumbani, akapata kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anakuja moyo wake umebondeka, akaweze kuhuishwa mara tena katika jina ya Yesu Kristo. Na hata yule ambaye anakuja akiwa anapitia changamoto mbalimbali za maisha, Bwana akaweze kuponya roho yake, Bwana akaweze kuinua roho yake, Bwana akaweze kuitia nguvu roho yake katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anakuja akiwa hana amani, akapokea amani katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anayekuja akiwa na machozi, akapata kupanguzwa katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anayekuja akiwa amekata tamaa, akapata kufanywa upya katika jina la Yesu Kristo. Ambaye anakuja amekufa moyo, akapate uzima mpya katika jina la Yesu katika nyumba ya Bwana. Anayekuja bila tumaini, akaweze kurudi na tumaini katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante Jehova, maana unachunguza moyo wa mwanadamu na unajua na unaelewa vyema Jehova Mungu. Kuna watu wanakuja wakiwa katika hali mbalimbali. Huyu ambaye anakuja amevunjika moyo, naomba Bwana kapate kuinuliwa mara tena katika jina la Yesu. Ambaye moyo wake umepinda, akapate kunyoshwa mara tena katika jina la Yesu Kristo. Ambaye anakuja akiwa na kilio, Mungu wangu, kilio chake kikaweze kugusa moyo wako, na Mungu kaweze kumuhuisha mara tena katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye amekata tamaa, Mungu wa majeshi akapate tumaini katika jina la Yesu Kristo. Mfalme ambaye anakuja na uchungu, Baba ukaweze kumalizia uchungu wake katika jina la Yesu Kristo. Akapate amani, akapate raha katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa wafalme. Ombea hata yule ambaye anakuja Rimasia akiwa napitia katika changamoto mbalimbali. Mungu asirudi vile alivyokuja na changamoto zile. Jambo jipya likafanyike katika maisha yake. Jambo jipya likafanyike mahali ambapo ametoka. Jambo jipya likafanyike katika sakafu ya ikanagisha miguu yake mahali hapa. Ni kwa sababu ni mahali pateule. Mungu akapate kuhudumiwa mara tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante Jehova. Rimashara babaranta ribabazia rikiriandere baboshikara baburianda ribobashoriandere ribaboshika. Hudumia Bwana wazee hawa, hudumia wamama hawa, hudumia vijana hawa, hudumia wasichana hawa, hudumia wavulana hawa katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa mabwana, ewe Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo.
Arababarantari baboseria ribebeshuri biriantara babosi karababosha ribabaliandara babose karababoga. Kutambazo zimeinuka dhidi ya wazee hawa, zikapate kuanguka, zikapate kuporomoka katika jina la Yesu Kristo. Kutambazo zimeinuka dhidi ya wamama hawa, zikapate kuanguka, zikapate kuporomoka katika jina la Yesu Kristo. Kutambazo zimeinuka dhidi ya vijana hawa, zikapate kuanguka, zikapate kuporomoka katika jina la Yesu Kristo. Kutambazo zimeinuka dhidi ya wasichana hawa, zikaweze kuanguka, zikaweze kuporomoka katika jina la Yesu Kristo. Kutambazo zimeinuka dhidi ya wavulana hawa na wasichana hawa, zikapate kuanguka, zikapate kuporomoka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, vikwazo vyovyote ambavyo vimesimama zikaweze kuondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana juu yao kwamba vizuizi vile vikaondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Rimarianderere baba shikara baba. Wacha Mungu mtu huyu akapata breakthrough yake, mama huyu akapata breakthrough yake, mzee huyu akapata breakthrough yake, kijana huyu akapata breakthrough yake. Orimarantarabazaya, mvulana huyu akapata breakthrough yake katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi huyu akapata breakthrough yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana rimaria sharabantariba, kwa mambo ambayo ameazimia, kwa mambo ambayo anatazamia katika jina la Yesu Kristo. O Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tualitia jina lako, tualitia jina lako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. O ramashara babandari babakanta ribiriendere baborikandara babasa ribiriendere bakutara babasia rikiboriendere babasia rababantari babasa rekababari bikura baboseka ribiriendere baboshika. Asante Bwana, kwa maana unatupa mbingu iliyo wazi. Asante Bwana, kwa sababu unatupa ibada iliyojaa uwepo wako na nguvu zako. Asante Jehova, kwa maana unatupa ibada iliyojaa neema yako na rehema zako, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana babaliendere bashika. Asante Jehova, ni kwa maana kuna yule ambaye anaingia na mlango ule atatoka jinsi alivyokuja. Asante Jehova Mungu, ni kwa sababu yule ambaye anaingia akiwa mgonjwa hatarudi akiwa mgonjwa, tarudi na uponyaji wake katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anakuja amefungwa hatarudi akiwa na vifungo, kwa sababu unaondosha zile vifungo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ora mama shairi babanta ribaboshia ribanta ribabura ribabashia ribikia rababanta rababosha ribishia ribabosa rikababalande ribaboshika rababoshia rikababoshia rababoshia ribabarianda rababoshika rababoyanda limashia rababaganda. Tujiunganishe na madhabahu ya mbingu, tujiunganishe na madhabahu ya mbingu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante Jehova Mungu, kwa maana imekupendeza kuwa hekalu ya Jehova na hata kuwa katika nyumba yako Mungu wetu.
tunajiunganisha na madhabahu ya mbingu Jehova. Yale yanayotendeka juu mbinguni ikaweze kutendeka na mahali hapa Bwana. Inavyoendelea kule mbinguni ikaweze kuendelea na hapa Jehova, kwa sababu tunaunganika kwa jina lako, tunaungana kwa jina lako Jehova. Ribabaranta ribabozia rababozia rikababalandi ribibizia ribabosia. Ushirika wa kimbingu ukaweze kuwa hapa pamoja nasi, wa Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kaweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa tunajiunganisha ewe Bwana Mungu. Tutaki kuwa peke yetu, hatutaki kuwa peke yetu Bwana, maana Mungu hatuwezi bila wewe. Hatuwezi kama bila wewe, hatuwezi kama bila wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. O ribabashaya rababanta ribabosa rikababa yande ribabozia ribeliande ribaboshika rababa yande ribobo ribikusha rababanta ribabozia rabakanta rikababashia rababosende ribaboyanda. Tukiwa katika hali ya maombi, taka tukaweze kuombea nchi yetu ya Kenya. Taka tukaweze kuombea hata na viongozi wetu katika serikali, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji wa nchi yetu utatoka kwa Mungu wetu. Msaada wa nchi yetu utatoka kwa Mungu wetu. Hali ya kuleta mabadiliko hata katika uchumi wetu itatoka kwa Mungu wetu. Mungu wetu ndiye ako na jawabu. Mungu wetu ndiye ako na suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Tulitie jina la Mungu wetu kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa kutuweka katika nchi hii kama wana Kenya. Mungu wetu, tunaleta nchi yetu ya Kenya mikononi mwako. Wewe ndio una uponyaji wa Kenya, wewe ndio una suluhisho la Kenya, wewe ndio Mungu una msaada wa nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Niwe uliye na msaada wa uchumi wetu, kuweza kuponya, kuweza kubadilisha, kuweza kuinua hori babaransa tarababosia, na kuondoa hali ya uzito wowote ambao watu wako wanapitia katika jina la Yesu Kristo. Jehova, msaada wetu hautatoka mashariki, msaada wetu hautatoka magharibi, wala hautatoka juu wala chini, bali unatoka kwako ewe Bwana. Tualitia jina lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kwa ajili ya taifa hili mikononi mwako tunalileta. Viongozi wetu mikononi mwako tunawaleta asubuhi hii ya leo Jehova, maana wewe ndio unaelekeza moyo wa mfalme. Elekeza moyo wa rais umetupatia pamoja na mdogo wake katika jina la Yesu Kristo, na wote wanaofanya kazi pamoja. Mungu kaweze kuwaelekeza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na hali zozote ambazo zimeweza kuinuliwa kinyume na wewe Mungu wetu, ndio tunazishusha katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote kinyume ndio tunaishusha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, oh, tulehemu Baba wetu, ribalashia rababosia limasaya rababanta. Mahali kama wa Kenya tumeenda kinyume na mapenzi yako Baba, ukapata kutusamehe
tunaomba msamaha unaotoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha Jehova Mungu, katika jina la Yesu. Mahali ambapo viongozi wetu wameenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Jambo lolote ambalo inaweza kuachilia hasira yako ikawaka juu yetu kama taifa, Mungu wetu, tunatubu mbele zako ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inua utakatifu, oh my God, juu ya viongozi wote katika tabaka mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Rimarashanda rababos karababoria, rikabaramanda ribaboseria. Hata hali yoyote ambapo Bwana inaweza hasira zako juu ya jamii, tunatubu mbele zako ewe Bwana. Hori marabashia rababashanda, usiachilie maafa, usiachilie maangamizi, usiachilie uharibifu, katika jina la Yesu, juu ya familia Mungu wetu. Ribabarianda rababashai, juu ya wamama na wazee, juu ya watoto na vijana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakusihi usiachilie maafa, usiachilie maangamizi, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ribaboshanda rababo, usiachilie hasira yako ikawaka Bwana ya familia Mungu wetu, juu ya viongozi Bwana, katika jina la Yesu. Tutubu hata dhambi za viongozi wa makanisa, katika jina la Yesu Kristo, wakiwemo maaskofu, wakiwemo wachungaji, wakiwemo wazee wa kanisa, wakiwemo wamama wa kanisa. Hori maraba sandara baba, turehemu Baba wetu, turehemu Bwana wetu, turehemu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Tutakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo, manadamu iliyomwagika pale msalabani bado ingali natenda kazi, bado ingali ni bichi kuweza kututakaza, kuweza kutuponya mara tena, katika jina la Yesu. Siriborianda rababa, si huruma zako ifikia viongozi hao umeinua, viongozi hao umeteua, katika jina la Yesu Kristo. Si rehema yako iwafikie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Rimirianda rababaramataya, rimirianda rabayande, rimashia rabaganda. My God and my King, katika jina la Yesu, wingu lolote Mungu wetu linaloweza kutanda juu ya taifa letu kinyume na mapenzi yako Jehova, ndio tunalipindua, ndio tunalipindua, ndio tunaliondosha, katika jina la Yesu Kristo. Uovu ambao umepangwa, Mungu, usifanyike katika nchi yetu, usifanyike katika majimbo yetu, katika jina la Yesu. Majimbo 47 tunainua mbele zako Bwana, tunainua mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Wingu la uovu linaloweza kutanda, tunaliondosha katika jina la Yesu, tunaliondosha katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana kila jimbo ikaangaziwe na jua la neema yako. Jua ya neema yako yatutosha,
Jua ya neema yako ya tutosha. Jua ya rehema zako ya tutosha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ori mama shea rabandari baba. Lamarante rene mamosente. Shalalabari kiutari babura. Rababaramasi karababozai. Ribiliandere bakutara babosika. Ribibiriantere babosia. Ramamashia rababokaya rababosha. Baba wa neema, katika jina la Yesu, tembelea kila jimbo. Tembelea kila jimbo katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tunakuinulia. Mfalme wa mfalme, tunakuinulia katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, taka tukaombe institutions zetu katika jina la Yesu. Institutions za mashule, institutions za vio vyetu vya masomo katika jina la Yesu Kristo. Colleges and universities in the name of Jesus Christ. Tukaweze kuinua institutions zetu za mashule mikononi mwa Bwana. High schools katika jina la Yesu. Primary schools katika jina la Yesu. Kuna mambo huwa inatendeka kule. Kuna madhabahu huinuliwa katika zile sehemu. Taka tukainue hizo institutions mbele za Bwana. Hata hospitalini kuna mambo ambayo hutendeka mahali pale ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu wetu. Tukazinue mbele za Bwana. Mkono wa Bwana ukatembee katika university zetu na colleges zetu katika Jamhuri ya Kenya, katika secondary schools, katika jina la Yesu. Kuna mambo hutendeka kule. Mapepo yanatawala, mapepo yanatembea na kuingilia wanafunzi kwa njia yoyote ile. Taka tukatae katika jina la Yesu. Taka tukaharibu kazi za shetani katika institutions zetu katika jina la Yesu Kristo. Katika colleges zetu katika jina la Yesu. Katika mahospitali zetu, katika shule zetu katika jina la Yesu. Bwana katawale pale. Mkono wa Mungu kaudhihirike pale katika jina la Yesu Kristo. My God and my King, Bwana wa mabwana, nakuja mbele zako kwa ajili ya university zetu, kwa ajili ya colleges zetu. Ninakuita Bwana. Oh, ribabaramandare babo. Nyosha mkono wako mahali pale. Nyosha mkono wako mahali pale. Ukaonekane Jehova Mungu. Mambo yale tumekuwa tukisikia, Mungu ukaweze kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinulia shule zetu za upili. Mungu ukaweze kuonekana juu ya wanafunzi wetu Mungu. Ribaramanda rababakanda. Maovu ambao tumekuwa tukisikia, mauaji, kuchoma moto shule, ndio nakataa katika jina la Yesu. Ibada za kimapepo ndizo tunainuka kinyume katika jina la Yesu. Ibada za kiuganga ndio tunainuka kinyume katika jina la Yesu. Ibada za kiuchawi ndio tunainukia kinyume katika jina la Yesu. Tukizisambaratisha asubuhi ya leo. Rimamoshia rababoshia. Wewe shetani, enyi mapepo, hamuna nguvu juu ya wanafunzi wetu. Hamuna nguvu juu ya shule zetu. Hamuna nguvu juu ya shule zetu za upili. Ninawatangazia asubuhi ya leo. Ninasambaratisha mipango yenu ambayo inafanywa katika siri, katika tumikutano tudogo, katika tumikutano kubwa. Ninasambaratisha asubuhi ya leo
katika jina la Yesu. Hamtashika watoto wetu wa primary, hamtashika watoto wetu wa high school, hamtashika wanafunzi wetu wa colleges na hata university. Hamtashika hospitali zetu na kufanya madhara kule ya kuua na kuharibu. Tunashika mateka katika jina la Yesu, tukisambaratisha zenu katika jina la Yesu Kristo. Tunainua nguvu za Bwana, tunainua ufalme wa Mungu katika sehemu zile, tunainua utawala wa Mungu katika sehemu zile, katika jina la Yesu. Rimamashia rababa sekere baborianda. Tunainua bendera ya Yesu ikatawale sehemu zile, ikatawale vyuo vyetu, ikatawale hospitali zetu, ikatawale shule zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wetu. Rima marianda rababoshia rababokanta rabaramasikiri baboyanda rababura limishia ribaboganda rabaramarikandiri ribabosia rikababashia rabaganda ishelere babaribikuta rababosha rimamasia rababanta ribabura rikababoshia rababokanda. Taka tukainue kanisa la Kenya mikononi mwa Bwana, tukaliombe nguvu na uweza, tukaliombe kushika kile ambacho Mungu anatenda nyakati hizi za mwisho, nikapate kuelewa wajibu wake katika jina la Yesu. Katika nyakati hizi za mwisho, katika jina la Yesu, ombea kanisa la Kenya, ombea kanisa la Kenya lisijisahau, lisikoze kujielewa, lisikoze kujifahamu katika jina la Yesu. Kanisa likachukua wajibu wake katika nyakati hizi za mwisho, ambaye Mungu ameachilia uamsho, ambao Mungu ameachilia revival katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, my God and my King. Rimarasa rabaribi kuntiri baba rikiriandere babo koria rililibisia ribamantari babo. I want to call upon your holy name for the church in Kenya during these last days, oh God, that you have released the revival, oh God. Rimarasha rabandari bakanda riliandere baboshika. The Lord God, we will take our position. We will position ourselves where we belong, my Father, and do the necessary as you have called us to do, my God. In the name of Jesus Christ, oh Father. Ribiriandere babariandere ba rikabaraba kandere bashika ririandere baboga. Help us, God, to hearken to what the Spirit of God is saying to the church. In the name of Jesus Christ, oh God. Rababa seria rababanta rababa limishia rababa kanta rababa ramanta rababaza ribibelente rababosi rababayanda rimirianda rababokandere rababaganda. In every dispensation, God, you have not left your people without a guidance. You have not left your people without a direction, my God. Ramamasheka rababanda rikababazeria rababanta ramarabakandere rababaga. Saidia kanisa lako Mungu, lisaidia kujisikia, lisaidia kujielewa, lisaidia kujifahamu, lisaidia Jehova Mungu kusimama katika mwanya, kusimama katika nafasi yake. My God and my King. Oh God, oh God, tuondolee hali ya kutojielewa, tuondolee hali ya kutojifahamu,
tuondolee usingizi Mungu wetu katika jina la Yesu. Ramariba kuntara baba, nimishiari mamandara baba, maana wakati huu ambao kugali ni mchana Mungu wetu, tuondolee hali ya usingizi. Usingizi wa kutojielewa, usingizi wa kutojifahamu, usingizi wa kutojijua. Oh my God and my King, tuondolee baba wetu, tuondolee Mungu wetu. Rimarabakandara babashia, ramarabakandere baboga. Mungu, nimekataa kanisa kuitwa a sleeping giant. My God, you have released so much upon your church, my Father. You have released the hope. You have released the hope, my God, to the hopeless, my Father. Rimaria Kandiri Babanda. You have released the power, Jehovah, for transformation of lives, my Lord. Rimamaraba Kandaraba. You have restored in your church, my God. The church that you have seen, my Father. The gates of hell shall not prevail against it, my God. Rimiria tarababandereba. Rikababa sheria rabanda. Quicken up our spirits, my God. Quicken up our spirits, O dear Lord. Quicken up our minds, O dear Lord. In the name of Jesus Christ, oh Father, strengthen us once more, Lord. Ribaba riba kutarababayanda. Limishia rabakanda. Revive us again, my God. In the name of Jesus Christ. Ribaba shia ribanda riba. Rikababa shikarababayande. Ribashia rababagande. Usituache chini Bwana. Usituache chini Mungu. Usituache chini Baba. Tuinue mara tena katika jina la Yesu. Tuinue mara tena katika jina la Yesu. Tuinue mara tena katika jina la Yesu. Tuinue mara tena Bwana. Inua wazee hawa Mungu. Inua wamama hawa Mungu. Inua vijana hawa Mungu. Inua watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Usiwaache chini. Usiwaache chini Baba. Usiwaache chini Mungu wetu. Usiwaache chini Yesu wetu katika jina la Yesu. Msaada wetu ni kwako Mungu. Msaada wetu ni kwako Bwana. Msaada wetu ni kwako Jehova. Oh, lima rabakanda. Rabaganda babayanda. Limishia rababura. Asante Mungu. Asante Jehova. Asante Bwana. My God, I thank and I bless you. Katika jina la Yesu tumeomba. Rima shaka baganda rabozaya. Rima yantara babazika baganda. Rima yantara babazaka baganda rabozia. My God and my Father, twaliinua, twalitukuza na kuliheshimisha jina lako. Twaliabudu na kulipa sifa jina lako mtakatifu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi mchana wa leo. Rima shaka baganda rabozaya. Rima yantara babazika baganda. The mighty name of Jesus Christ. Twakushukuru, twaliinua, twaliabudu na kulipa sifa jina lako mtakatifu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye ushindi, Bwana wa mabwana. Uhimidiwe na utukuke Jehova Mungu. Uhimidiwe na utukuke Bwana wa mabwana. Uabudiwe na uheshimike mfalme wa wafalme. Nina kila sababu ya kukuinua. Nina
kila sababu ya kukuabudu, nina kila sababu ya kukupa sifa, nina kila sababu ya kulitukuza na kuliheshimisha jina lako asubuhi ya leo. Tutumie tu kama chombo chako, tutumie tu Bwana wa mabwana kama chombo chako asubuhi ya leo, in the mighty name of Jesus. Uhimidiwe mtakatifu, uabudiwe Bwana wa mabwana, uheshimike Bwana wa mabwana, uinuliwe mtakatifu wa watakatifu, kwa sababu ya wema na fadhili zako, kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako, kwa sababu ya ushindi wako Bwana wa mabwana. The mighty name of Jesus Christ. Ni asante kwa sababu ya ukuu wako, ni asante kwa sababu ya ukuu wa uaminifu wako, ni asante kwa sababu ya ushindi wako, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako, katika jina la Baba, la Mwana na hata pia Roho Mtakatifu. Uinuliwe na uhimidiwe mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Tuimbe, tainua macho yangu nitazame milima, oye msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, kanisa tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, tuseme oye macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, kanisa tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, tuseme tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu
watoka wapi? Ni msaada wangu katika Bwana. Hivyo ndivyo tumekiri asubuhi hii ya leo, ya kwamba msaada wetu u katika wewe Bwana. Ndiposa tumeyainua macho yetu, tumeyaelekeza na kwako Mtakatifu. Tuongoze, tuelekeze, tupiganie na utuhifadhi kwenye njia zilizo zako. Tunapoendelea na ibada yetu Mfalme, twerekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Aranĩria na ngoro citũ mũtũra muoyo, aranĩria na maroho maitũ mũtũra muoyo, aranĩria na ciĩga ciothe irĩ thĩinĩ wa ngoro citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ gũkiria twakiria mĩgambo na thauti ĩngĩ ciothe iria ciaragia irĩ kinyume na iria cingĩarahũka irĩ kinyume. Mĩgambo ĩyo nĩyo twamĩkiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũtũra muoyo rĩ, twaria kinyume mĩbango yothe thagathagĩtwo na ĩkaharĩrĩrio ĩrĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩyo twamĩũkĩrĩra, nĩyo twamĩng'aũrania, nĩyo twamĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magongona mangĩ marutĩtwo marĩ kinyume na ũtungata wa ũmũthĩ, nĩmo twang'aũrania, nĩmo twamagĩra kĩene, nĩmo twamaharagania, nĩmo twamang'aũrania, nĩmo twamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma yakuo. Thugundo ithugundĩtwo, moko manyitanĩtwo, ng'endo ciohetwo irĩ kinyume na ũtungata wa ũmũthĩ, nĩcio twaciagĩra kĩene, nĩcio twaing'aũrania, nĩcio twaimomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria thayũ waku na hinya wako, twaria ũnene wako Mwathani, twaria wega wako Ngai. Tũteithie gũikara twĩiguĩte, tũteithie gũikara twĩmenyete, tũteithie gũikara taũkĩtwo, nĩgetha twamũkĩra kĩrĩa ũthagathagĩte na kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtũgĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria wega wako, ndaria ũtugi wako, ndaria wagĩrĩru wako kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twetia communication ĩrĩa ĩrekagĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, the mighty name of Jesus. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtũgĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai na gwĩka. Ndaria wega wako, ndaria ũtugi wako, ndaria tha ciako, ndaria ũkaru wako, ndaria ũgitĩri wako. Tũtoranĩrie, tũtoranĩrie, twetigithũkania na roho wothe ũngĩrekereria wa kuma kuzimu, roho wothe ũngĩrekereria wa confusion, twetigithũkania naguo. Ataki cia mĩthemba yothe nĩcio twetigithũkania nacio. The mighty name of Jesus. Twaria wega wako, twaria ũnene wako, twaria ũgitĩri wako, twaria wagĩrĩru wako, twaria wĩhokeku wako. The mighty name of Jesus. Have your way, Holy Spirit. Chukua nafasi na ushukani ulio wako asubuhi ya leo. The mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Chukua shukani wako, chukua shukani asubuhi ya leo. Rima shakabaganda, rima yantarabo. Ombi langu ni ya kwamba ugesherera gorosi ya doari yake, dokae gotohetoka, ukiapararia doari yake, dokae gotohetoka, ukiririkana doari yake, usetopeta asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Rima shakabaganda rabozaya, rima yantara babazika baganda, rima yantara babazaya. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit. Twajiachilia mbele zako, nikugomana tugomanita thĩinĩ wa rama itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Otũrĩa kiugo gĩaku kĩrandirikania atĩrĩ nĩ kũrĩ na mũgambo waiguĩkire itũũra rĩa Rama. Andũ aya nĩmokĩte, amwe marĩ na kĩrĩro, amwe marĩ na maithori, amwe marĩ na kĩeha, no nĩ thengio tondũ we nĩ ũthuraga njĩra, nĩ thengio tondũ nĩ ũthondekaga barabara kũrĩa gũtarĩ barabara. The mighty name of Jesus. Turera ndungata ici barabara, reke ũtũturĩre barabara. The mighty name of Jesus. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rima shakabaganda, mũtũũra muoyo, we mũtuthũri wa ithima kũrĩa gũtarĩ maĩ, mũtũũra muoyo, we ũthondekaga njĩra ona gatagatĩ ka iria. Nĩwe twathura gwĩtigĩra, we waragia na gũkaga ũkiugũkwo, we ũrathaga na gũkaga ũkĩgirĩrĩria. Nĩwe twĩhoka, nĩwe twacũthĩrĩria, nĩwe tweterera, nĩwe ngoro citũ inyoteire gĩthima kĩa maĩ marĩ muoyo. We nĩ kũnyotora nyotoraga ngoro yothe gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai ũngĩrũmĩnyotora, Ngai ũngĩrũmĩnyotora, Ngai ũngĩrũmĩnyotora. Rima shakabaganda, rima yantarabo, rima zikabaganda. My God and my Father. Rima shakabaganda, rima yantara babazika. Kai mwene hinya, we ũthondekaga njĩra, thondekera mũciari ũyũ, we ũthondekaga njĩra, thondekera mũciari ũyũ njĩra. Rima zakabaganda, rima shakabaganda. My God and my Father, niwe twathura kwĩhoka, niwe twathura gweterera, niwe twathura gũcũthĩrĩria. Rima shakabaganda, ndũkae gwĩtĩkĩra tũhũndũke ũrĩa tũkire, ndũkae gwĩtĩkĩra ngoro citũ ihũndũke na ruo, ngoro citũ ihũndũke na maithori, ngoro citũ ihũndũke na kĩeha. Ndũkae gwĩtĩkĩra tũhũndũke na ruo rũrĩa tũkire na ruo. Rima shakabaganda, rima yantara babazaya, mũtũũra muoyo, mũgambo waiguĩka Rama nĩ Rakeli warĩragĩra ciana ciake nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri aiguĩte. Twĩ Rama itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri tiguĩte na nja. Twĩ Rama itũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩeha tũiguĩte. Twĩ Rama itũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa maithori tũtũnganĩte namo, no ngagũtĩĩa
kagotea weyogiragia maithori kagotea we munini wake kagotea we mugaruri na weocenjagia rimashakabaganda. My God and my Father, you are worthy, you are worthy. Thank you ni tondu wi mutugi, thank you ni tondu wi muiguatha, thank you ni tondu wi Ngai mwihokeko. Ndagutia kigongona kiama, ndagutia kigongona githeru, ndagutia mwene hinya, we mwene utugi na mwene thayo, ni wagiriire gutio na kwambarario. Rimashakabaganda, the mighty name of Jesus. Twagutia kigongona kiama, twagutia kigongona githeru, twagutia kigongona kihuritwo ni hinya. The mighty name of Jesus. Ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũtũũra muona mwene hinya. Rimashakabaganda, rimayantaraboboza kũngĩkinyanĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ kũrĩ na ihunjio irathiĩ na mbere matũ-inĩ ma andũ aya cia ndũmĩrĩri cia kũrĩa maumire, cia ndũmĩrĩri cia ruo rũrĩa ciana ciao iragerera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ramaitũ. Mũthĩnjĩri mwene hinya gũtirĩ wanakinya Shilo anahũndũka maithori, gũtirĩ wanakinya Shilo anahũndũka na kĩeha, gũtirĩ wanakinya Shilo ahũndũkire na ruo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ruo ruothe, ruo rwa mũthemba yothe, ĩkiugaga ndũmĩrĩri cia mũthemba wothe iria andũ aya merĩtwo na magacigwa kagũtĩa, nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakinyĩire Rakeri ĩrario ndũmĩrĩri ĩraumĩrĩte na kũrĩ andũ, no rĩrĩa ũraririe we Ngai mwene hinya, rĩrĩa ũraugire nĩ gũcenjia ũracenjirie, nĩ kũgarũra ũragarũrire. The mighty name of Jesus. Rimashakabaganda, the mighty name of Jesus. Twagutia kigongona kiama, twagutia kigongona githeru, twagutia mwene hinya, twagutia mwene riri, mwene thayo tuthamakire, mwene thayo tuthamakire, mwene thayo tuthamakire, mwene thayo tuthamakire. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania thĩinĩ wa Mathayo 2:18, Rimashakabaganda, atĩ he mũgambo waiguirwo Rama wa kũrĩra na gũcakaya na kĩgi, Rakeri akĩrĩrĩra ciana ciake akĩrega gũkirio tondũ itiarĩho. Rimayantarabu, ũthiaga Shama, tũthiaga Rama, mũndũ akinyĩte mũico no ũkahũndũka wĩna kĩambĩrĩria. Ũthiaga Rama na maithori no ũkahũndũka na ngoro canjamũkĩte. Ũthiaga Rama, Rimayantarabuzika, Rimayantarababazaya,
tuthiaga Rama tukinyite mwisho na ugatuha kiambiriria kieru rucini rwa umuthi rima zakabaganda rima yanta ninatangaza a new beginning. I declare mwanzo mpya. Ninatangaza ruo rwa muthemba wothe tuikerire naruo na tutarejea hivyo. Rima shakabaganda rima yantara babazika rima yantara babazika baganda. My God and my Father, have your way, El Shaddai. Rima shakabaganda rabazia. The mighty name of Jesus. Twagotea, twakobararia, twakonenehia kigogona kiama, kigogona kiihurito ne hinya. Weo shejagia, weo garuraga na weo higagia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama tondũ Rama, it's a place of kũheo anja njerũ. Rama nĩ gĩikaro gĩa kũheo anja cia mwanya. Rama nĩ gĩikaro gĩa kũgirio maithori. Rama nĩ gĩikaro kĩrĩa Rakeli arabatire arĩ na ruo rwa ngoro. Ngai ũramũninĩra akinyĩte mũico. Ngai ũramũhe anja njerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia, ona twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtheru, ona wĩ Ngai mũigua tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Rima shakabaganda, rima yantara babazia. Thank you, Jesus. Rima shakabaganda. Thank you, Jesus. Kuharo, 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 kunene, dhakameine ya Jesu Kristo, gwikuo. Kuharo, kuharo, kunene, dhakameine ya Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Tuthome kiugo kia Ngai tuikare thĩ o ndagĩka cigana ũna. Kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Mathayo 2:18. Mathayo 2:18. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania. Kiugo kia Ngai kĩranjĩra atĩrĩ, Mathayo 2 verse number 18. Matthew chapter number 2 verse number 18. Na tũgũthoma. Kiugo kia Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, konde tukinyire hau nĩ ngũthoma. Kiugo kia Ngai kĩrauga ũũ: he mũgambo waiguirwo itũũra rĩa Rama wa kũrĩra na gũcaya na kĩgĩ. Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake, akĩrega gũkirio tondũ itiarĩ ho. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũgambo waiguĩka itũũra rĩa Rama. Mũndũ
kana mutumia muretwo Rakeli akirira na agicakaya ni tondu wa ndumiriri iria amiguite na matu make na ni tondu wa uhoro uria ahetwo. Mwathani arogocwo. No ngateya Ngai witu na ngambararia Ngai witu na nganenehia Ngai witu tondu despite ndumiriri iria mundu etirwo Rakeli amukirite, amiamukirite kuma kuri o mundu otake. Mwathani arogocwo. Amiamukirite kuri o mundu otake. No ni kuri uria Ngai witu arenda kwaria iguru ritu muthenya wa umuthi. Ritwa Ngai witu rirogocwo. Gutiri ukinyaga Rama, gutiri ukinyaga Shiro, gutiri ukinyaga kirima-ini kia Ngai witu kiria kiamure akahunduka na ruo, akahunduka na maithori na akahunduka na kia. Mwathani arogocwo. Ndenda ku encourage mundu welcome our mom despite ndumiriri iria ukire nayo umiamukirite ni kuri na mugambo ungi ukwaria kirima-ini giki concerning you and your family. Ni kuri na mugambo ungi ukwaria uri kinyume na mugambo uria wanaria. Ndumiriri iria Rakeli amukirite ni ati ciana itiriki itiriho. Iyo ni ndumiriri ya mukirite kwa gukorwo wi gatagati-ini gaitu ukire kirima-ini giki ni kuri maratu irorera makinyo tungata-ini uyu mari na ndumiriri icungiririe ngoro ciao ciname, icungiririe ngoro ciao cihure na maithori thiini wao, icungiririe ngoro yake iture igirikaga, iture riraga, iture igeragira maithori, iture geragira ruo. No muthenya wa umuthi Ngai uyu turaga njira kuria iria-ini ari na mubango mwega iguru riako. Ngai uyu tahoyaga rutha agiuka kurathima uria arenda kwirathimira ari na meciria mega iguru riako. Ngai uyu ututhuraga githima kuria Ngai uyu agokaga tuthura ari na meciria mega iguru riaku na iguru riakwa kanitha. Reke twihoke Ngai uyu, reke tweterere Ngai uyu, reke tucuthiririe Ngai uyu. Njui ni egutwika maundu mega na maundu ma utugi ni tondu ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Kanitha kwa gukorwo ukire ngoro yaku inamite, kwa gukorwo ukire ngoro yaku ina maithori igicakaya, riki ni maithori mataronwo na matangionwo ni mundu. No ndi haha gukwira na gukuririkania ni kuri Ngai ucenjagia rugano rwa muthemba wothe. Ni kuri Ngai ucenjagia mwandiko wothe wandikitwo ni mundu akaugaurania akawandika uria we arenda. Ni kuri Ngai acenjagia miario ya nario, no kuraritio ira, no kuraririo rucini, no kuraririo miaka 10 kana miaka 30 mithiru. No iguru ni kuri Ngai miario yaririo ituraga ituhinyiriirie. Ni kuri Ngai umeninaga, ni kuri Ngai umethengagia, ni kuri Ngai ucenjagia na akagarura. Ngai acenjagia ritwa riria rituitwo ugatwithanio na ruo kana ugetanio na ruo. Iguru ni kuri Ngai acenjagia ritwa riu rirathiriirio ruo-ini akaritua kindu kingi kieru. Ndagika imwe muru na mwari wa ithe witu nduinamie tu uthio waku ndwire Ngai we niwe ui ruo ruria wi thiini wa ruo, we niwe ui maithori maria ukire namo, we niwe ui kia kiria ukire nakio, we niwe ui undu ucio turite ugenetie kuri gutiga no karema uturaga ukuhinyiriirie rucini rwa umuthi. Ni kuri Ngai ucenjagia, ni kuri Ngai ugaruraga, ni kuri Ngai muhingia wa ciiraniro. Ndumwire rucini ruru niwe ndathura kwihoka, niwe ndathura gweterera, niwe ndathura mutura muoyo kwinyitithania nawe kigongona kiama
in the mighty name of Jesus. Riba shakabagana rimayantara babasaya mugapone waigweka warakeria kerera ciana ciake na karega gukirio rucinirwo umuthi no korwo wi gatagati-ini kao no korwo wi thiini wa undu ucio uragerera ruo rwa muthemba ru uragerera undu ukonainie na ucio ndoka gukwirira ni kuri Ngai ucenjagia rugano rwa muthemba ru ni kuri Ngai ari na ithe witu rima shakabaganda rima yantara babazaya rima shakabaganda rabozaya rima shakabaganda zaya rima yantara babazikabaganda. Ni thengio ni tondu wi mutheru ni thengio ni tondu wi Ngai mutugia ni thengio ni tondu wi Ngai mwagiriru kiugo kia Ngai kiranjira atiriri thiini wa Jeremia tugikaribisha wa mama na riri Mwathani ni anjiriire thutha wa kurekererio nyume itura-ini ria Rama ni Nebukadnezar munene wa arangiri ndatwaritwo kuo njohetwo na bengo hamwe na andu akuma Jerusalemu ona Juda haria matwaragwo Babiloni mari migwata tondu ihinda ria kuohorwo ni ria kinya wi thiini wa kioho gia miario yaririo twire Ngai twi thiini wa ciro itu twire Ngai twi thiini wa kirima giaku twire Ngai twi thiini wa haria hakuhambure ndukae gwitikira unduke na mathiri ndukae gwitikira unduke na maithori ndukae gwitikira unduke na kiha rima shakabaganda rima yantara babazaya rima zikabaganda rabo rima yantara babazika. Ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku twaritia ritwa riaku twarihambararia ritwa riaku ritwa riaku rima yantara babazikabaganda. Ni thengio ni tondu wi mutugia ni thengio ni tondu wi Ngai muiguatha ni thengio ni tondu wi Ngai mucenjia ni thengio ni tondu wi Ngai mugaruri twagutia kigongona kiama twagutia kigongona githeru twagutia kigongona kiihuritwo ni hinya twike maundu mega we wikaga maundu mega we wikaga maundu ma utugia we ucenjagia uri mucenjia wa rugano we muhingia wa ciiraniro niwe twathura kwihoka niwe twathura gweterera niwe twathura gutirira mothiu maitu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru kiriro giki giitura-ini riri mutumia uyu ukire na maithori muthuri uyu ukire na maithori ndungata ciaku ikirugama akirogama our bishop akirogama rima yantarabu riba shakabaganda rima yantarababazia we mugaruri we mushejia we muheania mutura muaya we mutugani we gorosito ciathura kwihoka na gucothereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia kigongona kiama twagutia kigongona githeru rima shakabaganda rima yantarababazika riba yantarababazaya rima shakabaganda rababazia rima yantarababazika baganda ni thengio mutura muoyo because you are God of a second chance. Thank you mutura muoyo because you are a God urioheanaga a new beginning in the mighty name of Jesus. Dagotea kigongona githeru dagotea mwene hinya na mwene utugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio ni tondu wi mutheru ni thengio ni tondu wi Ngai muiguatha
nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũhokeku na wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima shaka baganda Rima yantara baba zika baganda Rima yantara baba zika baganda. Oh my God and my Father, tondũ we wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga nĩ kũrĩa ũrĩa andũ maugĩte, no mũgambo waku nĩguo ngoro citũ inyoteire kũwĩigua. Mũgambo waku nĩguo ngoro citũ ciwĩrirĩirie kũwĩigua. Mũgambo waku nĩguo ngoro citũ ciĩrirĩirie kunyotorwo nĩguo. Mũgambo waku nĩguo ngoro citũ ciĩrirĩirie mũthĩnjĩri ũrĩ tha kũwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Rima yantara baba zaya. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye uwezo na wewe ni mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo twagotea, twakubararia na twakugosha. Tusimame kwa miguu yetu tunapomkaribisha wamam, na ni Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua-tha na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ mothe, na tugatea rĩĩtwa rĩake na tukambararia rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Ndagĩka ĩmwe tu ũinogamĩte na magũrũ maku na ũkainamia ũthiũ waku, ndwĩre Ngai ndungata yaku ĩkĩrũgama nĩgetha yaranĩrie hamwe na ngoro citũ kũgerera ndungata yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Cenjia na ũgarũre rũgano na ndũmĩrĩri ya matũ maya makwa maiguĩte. Imwe nĩ ndũmĩrĩri cia kũ-discourage, imwe nĩ ndũmĩrĩri cia gũcũngĩrĩria ngoro yakwa iname, imwe nĩ ndũmĩrĩri cia gũcũngĩrĩria ngoro yakwa ĩrĩre, ngoro yakwa ĩcakae, no ndungata yaku ĩkĩrũgama. Mpe neno kwa ajili ya maisha yangu, mpe neno kwa ajili ya moyo wangu, mpe neno kwa ajili ya nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo. Rima shaka baganda Rima yantara babazaya Rima yantiribikanta Rima yanzara babazia Riba shaka babaganda rabazia Rima mazanda rababazia. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa our mom Reverend Rachel akĩrũgama. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtugi mwerũ, ndamwĩtĩria ũtũrania wa mwanya. Mũgitĩre no mũrĩithie nĩ tondũ we wĩ Ngai, mũgitĩre no mũrĩithie nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Mbara ciothe ingĩarahũka mũrũĩrĩre, ndamwĩtĩria ũgitĩri umanĩte na kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Mũrĩithie no mũmenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Kũgerera ndungata yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, aranĩria hamwe nake. Kũgerera ndungata yaku Mwathani, inyotora ngoro ya mũthuri na mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ Ngai mũigua-tha ona wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Aba Father, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke tuge amen, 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 amen. Karibu sana, tumchapie mama makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you so much. Amen. Wow. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Uguo niguo twiga, wewe ni Mungu mkuu. Ndagucokeria ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomoko. Ndagucokeria ngatho nĩ ihinda rĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa 11 ndarathimithia ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Daniel Karanja nĩ tondũ ũrĩa twambĩrĩirie ithaa rĩa thaa 11 nginya rĩrĩa ciakorwo ikĩhanda thaa 1 cia rũcinĩ
rĩrĩa twanyitania na ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Ibrahim. Ndamaneana na kũrĩ we ngĩmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũtungata ũcio matungata na ngari ya kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca maririkana na atumia ao na ciana ciao. Ndarathimithia mũndũ wothe ũraire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na arĩa maratindire mũthenya wa ira, arĩa maraire na arĩa maroka gũkĩra rũcinĩ tene. Matungata matungatĩte kũrĩa amwe mathambĩtie makahura itĩ. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo. Ndamarathimithia na kũrĩ we Ngai. Ndamaneana na kũrĩ we Ngai. Ngĩhoya tha ciaku na ũtugi waku na wega waku ũmerekere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũtungatĩte ũrĩa atungatĩte. Kũrĩ amwe me mĩciĩ na matungatĩte me mĩciĩ. Kũrĩ amwe marĩ nja wa bũrũri na matungatĩte marĩ nja wa bũrũri. Makerutĩra mbia ciao, makerutĩra indo ciao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi-inĩ waku na thane ciaku ndahoya maririkane. Nĩ kũrĩ amwe mathaithanĩte, nĩ kũrĩ amwe marutĩte mbia ciao, kũrĩ amwe marehete indo ciao, kũrĩ amwe marehete thakame ciao na thithino ciao na mĩĩrĩ yao kĩgongona-inĩ, nĩgetha matigĩrĩre ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyanĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we kĩgongona kĩa matũ-inĩ. Ngĩtherithia Theophilus Church njatha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo. Kona ciothe ndaita thakame ya Jesu Kristo. Compound yothe ndaita thakame ya Jesu Kristo. Thingo ciothe twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Itena mashini twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kĩgongona na compound-inĩ ya kĩgongona twarĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. Nĩ twagũnenehia na twakwambararia. Ndatherithia mathabahu maya na thakame ya Jesu Kristo. Gwata nginya curtains iria cirĩ kuo na kĩrĩa gĩothe kĩrĩho. Nginya microphone iria tũkũhũthĩra. Ona gwata ona ithuĩ enyewe. Twahoya thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. O mũndũ okĩre na magũrũ make harĩ ũrĩ. Tigĩrĩra nĩ wathiũrũrũka kĩgongona gĩkĩ. Arĩa mekũhota kuma nja ya kĩgongona compound-inĩ ya kanitha. Mathiũrũrũke ũkĩhutagio gĩtherithagia. Amũra kĩndũ gĩothe. Tũreganĩte na magongona mothe. Marutĩtwo nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Diviners arĩa matonyete kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha mathahie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahurunja magongona mao. Ndokĩrĩra magongona mao. Ndahararia magongona mao. Arĩa makĩta nĩgetha mahurunje kĩgongona gĩkĩ nĩgetha gĩtikae gũkinyanĩra. Ndathararia magongona mothe marutĩtwo tuko na mũthenya tũtekũmenya. Mathai ma mĩario yarĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya gũtharĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twahurunja, nĩ ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahoya mahoetwo moru nĩgetha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtharare. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũharagania, rĩa kũhurunja, rĩa gũkĩrĩra, rĩa gũthararia. Amu nĩ ũhete hinya na wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ hinya. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru arĩa mathiũrũrũkĩte kĩgongona gĩkĩ, maĩ maitĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndamatharoria. Cumbĩ wĩitĩtwo kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaũtharoria. Matungata maitĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha matharorie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamokĩrĩra na kũmaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer center. Ndatherithia mĩrĩngĩti ĩyo. Ndatherithia mattress icio. Ndatherithia prayer center. Ndaita thakame ya Jesu Kristo. Magongona marutĩtwo, nguo itigĩtwo, gĩko kĩhakĩtwo kuo. Nĩ ndagĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩaria thakame ya Jesu Kristo. Ngĩaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndeganĩte na magongona mothe
maguthararia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, maguthatia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩwe ndarekereria ũthamake, nĩwe ndarekereria warie, ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru. Prayer Center nĩ ndamĩamũra rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca, ngĩkwambararia na ngĩkũnenehia. Ndatonya kona ciothe cia thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Theophilus Njatha-inĩ, kona ciothe ngĩtherithia mavati maya, ngĩtherithia kila kĩndũ nginya pillars iria inyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ. Ndamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na magongona marutĩtwo makũregana na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndamathararia ngĩaria thakame ya Jesu Kristo, mwaki wa Roho Mũtheru, ciugo ciarĩtio nĩgetha mahoya marĩa tũkũhoya matigakinyanĩre. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũrega ona kũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo, ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtharoria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigũthira, Theophilus Njatha-inĩ ndũgũthira. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga. Nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũririkane, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũtũgĩrie, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũririkane. Reba sheka yandere mamasia, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa wĩrĩtwo ndũgakinya, ndakũrohora ndagĩka-inĩ ici ũgũthiĩ kũrĩa Ngai oigĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũnenehia, ndohorithia kĩgongona gĩkĩ in the mighty name of Jesus Christ. It doesn't matter rĩa marũgamĩte ithenya-inĩ. Robo sheka yandere mamasia, ngĩharagania magongona mothe, ngĩtharoria magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagtheria makinya mothe marangĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Rima shakabaganda, rima yantara baba zakabaganda, oh rima yantara baba zaya. We worship you, King of all the glory. I declare no weapon fashioned against Theophilus Njatha-inĩ shall prosper in the mighty name of Jesus. Reba sheka mayandoro momosia, mĩoho yothe nĩ ndamĩregana nayo, ciugo ciothe njũru nĩ ndaregana nacio, magongona marutirwo nĩ ndamarega, magongona marutĩtwo nĩ ndamarega. Ndoha magongona magona aragũri, ndoha magongona marogi na hoya shaitani, ndoha magongona ma diviners thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamahurunja na kũmathararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yendere mama sheka mayande, in the mighty name of Jesus Christ, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, Almighty Father. Reba sheka mayantere mama zia, ndoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohore, ndoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ mwaki, ndoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtũgũtũũra, ndoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema, ndoiga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũciarithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reba sheka mayandere mamasia, tũrathiĩ na mbere gũtherithia kĩgongona gĩkĩ tũgĩkĩamũra o ta ũrĩa kiugo gĩtwathĩte in Matthew 18:18. Kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo, kĩrĩa tũkohora kũrĩa igũrũ nĩ gĩkohorwo. Ũndũ ũcio nĩ kuohora ndohora. Theophilus Njatha-inĩ ndatuanga mĩkwa yothe yakuohire, ndacina tũnua tuothe na nĩme ciothe ciakuohire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. From today onwards, don't remain the same again in the mighty name of Jesus Christ. Ndakũrathĩra rĩba sheka mayandere mamasia,
ogotora hunjagia Ngai mutura muoyo ogotorio thingu na theru na horo wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Lord, we worship you. Lord, we give you the glory. Lord, we honor your presence, oh God. May you have your way, Jehovah, Lord. May you have your way, mighty Father. I welcome your presence this morning. I welcome your power, Jehovah, Lord. I welcome the three Trinity this morning. May you have your way, Jehovah, God. We welcome you in our midst, Jehovah. Reba Sheka Mayandere Mamasia. In the mighty name of Jesus Christ. Dakogoshana Dakobaralia. Otugine waku na dhane shiaku. Onenani waku Ngai motora muoyo. Toge kwambararia na gukunenehia. You are worthy, O Lord. Have your way. Have your way, mighty Lord. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, King of all the glory. Have your way, mighty Father. We are eagerly waiting to hear from you, Jehovah. Have your way, the Holy Spirit of the living God. Have your way, mighty Father. Netwagotea mutura muoyo. Nena nasi asubuhi ya leo. Tunakuabudu. Tunaliinua jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu unaweza. Uabudiwe milele. Uinuliwe milele. Upewe sifa milele. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Negoitikania tuetikania. Negoitikania tuetikania. Kuma kompaudini. Mokoma na hutia getire ya kanitha. Makiruti igetire kirutiro magogona moru. Niguo Ngai. Netwa matharoria. Twamatharoria. Netwa maharagania. Mokoma no kakuha kigogona gikigitine. Oh yes. Twashina magoro manyu. Niguo. Twashina moko manyu. Shuga iria mwariria ne twashitharoria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Otuko wa umuthi. Aria meguceraga gate-inĩ ĩno. Aria meguceraga wali-inĩ ĩno. Ya kigogona nigetha mohe igongona rĩa mũthenya wa umuthi. Na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩa gũtharoria. Rĩa kũharagania. Rĩa kũhurunja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. The mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niguo Ngai. Aria othe megutonya na gate ĩrĩa. Niguo Jehova. Twatherithia makinya mao na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Twatherithia magoro mao na thakame ya Jesu Kristo. Twatherithia meciria mao na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Tamalaki mtakatifu wa watakatifu. Tamalaki Mungu wetu. Magiuka gũkũ arĩa ahonu nĩ mekũhona. Arĩa matarĩ thayo nĩ mekwamũkĩra thayo. Arĩa matarĩ wĩra nĩ mekũgĩa wĩra. Arĩa ohe nĩ mekuohorwo. Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Oh yes. Nĩgetha arathĩre andũ arĩa makuĩte ngoro. Merwo nĩ megũtũũra muoyo matigũkua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuabudu mtakatifu. Oh yes. Tunakuabudu. O mũndũ acere kĩgongona-inĩ gĩkĩ nginya compound-inĩ ya kĩgongona. Welcome presence ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Era Ngai athamake. Hoera itĩ ciora ciona. Thiĩ ũgĩcihutagia ũgĩcigagĩrĩra moko. Ndambũra moko manyu. Na thakame ya Jesu Kristo. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ounange magongona mothe. Ndamũra nĩmĩ cianyu. Ndamũra tũnua twanyu. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Rima shaka baganda rabobozaya. Rima yantara baba zikabaganda. Magogona mothe mutura muoyo. Marutetwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rima yantara baba zikabaganda. Nĩmo twamagĩra kĩene. Nĩmo twamang'aũrania na kũmaharagania. Ona kũmagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. In the mighty name of Jesus.
twaria ũtorania wako Jehova, twaria ũgitĩri waku kuma rĩingĩrĩro ina itonyero rĩa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Hetia presence yaku Ngai, hetia hinya waku ũrĩa wohoraga, hinya ũrĩa ũtuangaga macoki mothe, nĩguo twawĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rima Shakabaganda, Rima Shakabaganda, Rima Shakabaganda, Muthakaria wa mahinda, we mũgarũri, Rima Yantara magĩcera ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathĩrĩria makinya mao mwaki wa Roho Mũtheru, magĩcera kĩrĩa gĩothe mekũhutia nĩ kĩrathime, kĩrĩa gĩothe mekũhutia nĩ kĩrathime, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. My God and my Father, nathura gũgũtĩĩa na gũkwambararia, nathura gũgũtĩĩa na gũkũnenehia, nathura gũgũtĩĩa na gũkũgoca. Rima Shakabaganda Rabuzaya, Rima Yantara Babazikabaganda, Rima Yantara Babazikabaganda. We love you, God the Holy Oh Spirit. my God, Oh my God, yes, Jesus. Oh my God, Yes, Jesus. have your way Jehovah, have your way El In the mighty Shaddai, name of Jesus. have your way Jehovah Nissi, have your way Ramayantarabo, Rima Shakabaganda, Rima Yantara Babazikabaganda, Oh Ramayantara Babazikabaganda, Rima Yantara Babazikabaganda, Rima Shakayantara Babazaya. My God and my Father, have your way Jehovah God, we humble before you. Nikunyiha toanyiha, yare shiako Jehova, nikunyiha toanyiha, hariwe motoro muaya, oh Rima Yantara Babazaya. Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, have your way, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa. Kila mtu ainue mikono yake tunapomwambia anastahili kuabudiwa, tunapomwabudu Mungu wa miungu ambaye ametufanya tuamke siku ya leo, ametupa uhai, ametusamehe dhambi zetu, ameachilia nguvu za Roho Mtakatifu zikawa pamoja nasi. Kwa hivyo anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kuinuliwa. My God and my Father, have your way Jehovah God, have your way King of Kings, have your way El Shaddai, have your way Jehovah Rama, Rima Shakabaganda Rama Masaya, Rima Yantara Babazikabaganda. Oh my God and my Father, my God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Rima Shakabaganda Rababazaya, Rima Yantara Babazikabaganda. Oh Rima Yantara Babazia. Tuinue mikono yetu tuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa,
unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa Jehova Lord, unastahili kuabudiwa unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, oh, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa sahili, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Inua mikono yako, mwambie anastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Nana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuinamiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuinamiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili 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 unastahili, haleluya, unastahili unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuinuliwa, unastahili Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, mimi ninakuabudu Baba,
nikisema basheka mimi nakuabudu. haleluya Mimi nakuabudu. sema tena Mimi ninakuabudu. sema tena Mimi ninakuabudu. mbele zako ninainama Mimi ninakuabudu. mikono yangu ninainua Mimi ninakuabudu. mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. mikono yangu ninainua Mimi ninakuabudu. haleluya inua mikono yako reba sheka mayando ninakuabudu wewe uliyeniumba ninakuabudu wewe uliyeniosha wewe uliyenisamehe dhambi zangu ninakuabudu wewe Mungu wangu uliyeniumba I bow before you Lord I bow before you Lord Jehovah I bow before the throne of your mercy Lord just to worship you Lord ninakuabudu Mungu wangu ninakuabudu Mungu wangu ninakuabudu Mungu wangu nakuabudu tu Mungu wangu wewe uliyeniumba wewe uliyeniumba ninakuabudu wewe uliyeniokoa wewe uliyenitakasa ninakuabudu nasema wewe ni mkuu nasema wewe ni muweza nasema wewe ni muweza ninakuinua nakuinua Lord I lift your name high I exalt your holy name I bow before you Lord just to worship you I love you from the bottom of my heart I love you King of all the glory I love you Jehovah Lord I love you mighty Lord ninakuabudu Mungu wangu ninakuabudu ishie milele nakupa sifa tu na nitukuse jina lako unastahili sifa Ninakuabudu. nakuinua mfalme Baba, sisi tunakuabudu. uite Baba Sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua. Sisi tunakuabudu. Imba yawe, yawe. Sisi tunakuabudu. Yawe. Sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua. Sisi tunakuabudu. Tuite Baba. Baba. Sisi tunakuabudu. Baba. Sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainama.
sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Haleluya. Tunakuabudu uishie milele. Tunakutukuza uishie milele. Tunakupa sifa uishie milele. Hakuna aliye kama wewe. Haleluya. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakupa sifa. Tunaliinua jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakupa sifa. Wewe Mungu mkuu, nena nasi. Tumura kanua gaku wire Ngai akwariria muthenya wa umuthi. Siku ya leo haitakuwa ya kawaida ndani ya maisha yangu. Wewe Mungu mkuu, najua utatenda makuu. Ninakuabudu milele na kutukuza milele na kuabudu milele. Nena nami mfalme. Araniria nani Ngai, Ngai the Ngai monio na Ngai roho mutheru. Nidarega gukorwo ndi wa kawaida. Ndahoya thamakire ngoro yakwa na meciria mako. Thamakira ngoro yakwa na meciria mako. Nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Tumũra kanua gaku ũrũgamĩte na igũrũ wĩre Ngai. Arĩria ngoro yakwa ndũkae kũhetũka. Ndũkahĩtũke Mwathani. Ngai ũgĩcerera atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaneana ngoro yakwa niĩ Rachel Wangari. Ndagũthaitha ndũkae kũhetũka. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ũndũ wa hinya waku na kiugo gĩaku. Ndagũthaitha ndũkae kũhetũka. Ũkĩrathima mũhĩrĩga wa Sara. Ndũkae kũhetũka. Ũkĩrathima mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ndũkae kũhetũka. Njiguĩra tha. Ndirikana tu Ngai. Arĩria ngoro yakwa. Arĩria ngoro yakwa. Eheria kĩrĩa ũtarenda. Thaithanĩra ũtungata wakwa. Hũndũrĩra ũtungata wakwa.
hondorera gikeno gia ũtungata ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa, hondorera ũtungata wakwa, ndeti ũtungata wakwa, hondorera gikeno gia ũtungata wakwa, hondorera thayũ wa ũtungata wakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nathaithanĩra ũtungata wakwa na kũrĩ we, kĩrĩa kĩraiyĩtwo nĩ thũ nĩkĩo ndetia. Nathaithanĩra cioneki na iroto iria ũrĩa ũnjaragĩria, hondorera njĩra raini yakwa ya mĩario itũ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa kĩohirwo nĩ mũcukani gĩakwa, kĩrĩa kĩohĩtwo nĩ thũ, kĩrĩa kĩohĩtwo nĩ agona arogi nĩkĩo ndetia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Hondora gĩkeno gĩa ũtungata wakwa, hondorera ũtungata wakwa. Rĩba sheka mayande, hondorera ũtungata wakwa. Rĩba sheka mayande romomosia, hondorera ũtungata wakwa. Nathaithanĩra ũtungata wakwa na kũrĩ we, kĩrĩa twaranĩirie nawe, kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa. Rĩba sheka ramayande, hinara mama sheka ramayande. Ewe ndagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga, na ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Riba kayantoro momozia, riba sheka mayandere mamasia, rika yantoro momozia. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, kũrĩa kĩrĩa kĩhithĩtwo gĩakwa nĩkĩo ndagĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. In the mighty name of Jesus. Rebaka yantoro moyande, sherebaka yantoro momozia, harbaku yantiria mama sherebaka yantuya. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũthaitha mũthamaki ũyũ tha. Ribaka yantoro momozia ndo, rebasheka mayandoro momozia. Hirika yantiria kuyantoro momozia, rabini tariba kuyantiria makayantizi karaba kuyantiria, rabiri na kuyantiria shiriba kuyantia. I worship you, Lord. I worship you, Lord. I love you, Lord. Nĩngwendete kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩngwendete kĩgongona kĩa matu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, ndakũgoca na ndakwambararia. We wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai wa magegania. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, ndagũthathaiya rũcinĩ rũrũ, ndathaithanĩrĩra ngoro yakwa ndikae kũũranwo nawe, ndathaithanĩrĩra ngoro yakwa ndikae kũũranwo nawe. Wĩ mwega na wĩ mũtheru Ngai, nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia. Njiguĩra tha nĩ ũndũ wa ũtugi wako, njiguĩra tha nĩ ũndũ wa tha ciaku. Hallelujah.